Wakere mathaine ma miaraho tucerete thukuru-inĩ wa mũthingi wa Olympic gĩcagi-inĩ gĩa Kĩbĩra kwĩyonera mũbango wa thirikari ya kaunti ya Nairobi ũrĩa ũretwo DISHI na kaunti ũratwarithio na mbere mathukuru-inĩ ma mũthingi kaunti-inĩ ĩno. Arutwo othe marĩ irathi-inĩ magĩthiĩ na mbere na mathomo rĩrĩa arugi arĩa mamaiyũragĩra marĩ ihenya-inĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda gũtigĩrĩra thaa cia ranji cia kinya kĩndũ gĩothe nĩ kĩharĩrie tiga tu kũihũrĩra arutwo. Na ngengere ya ranji yarĩra arutwo makambĩrĩria kumũrũrũka irathi-inĩ merekeire kũrĩa irio iragaĩrwo. Ũmũthĩ maragaĩrwo mũcere wa ndengũ. Mũbango ũyũ ũratwarithio na matĩna na wambĩrĩirie mathukuru-inĩ 45 kũrĩa arutwo 80,000 marahũnio na aruti wĩra 420 makaheo wĩra. Before that nĩ twambĩte gwaka mariko marĩa marĩ rugaga irio cigatwarwo macukuru-inĩ. Tũrahũthĩra model ĩyo tondũ nĩ tũkũhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo cost saving nĩ ũndũ wa economies of scale nĩgetha thogora wa irio rĩ ũikaikũrũke. And these central kitchens produce about 10,000 meals a day. So when we produce 10,000 meals a day within those kitchens, they are distributed to the schools that are assigned to that specific kitchens. O mũciari ararĩha ciringi 5 o mũthenya kũrĩa mbeca ciratũmwo akaunti-inĩ ĩrĩa iheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti, na mũrutwo arĩ na kamacini kahana tha karĩa karahũthĩka kũmenya kana mũrutwo nĩ arĩhĩirwo na mbeca iria irĩ akaunti-inĩ yake. Thutha wa kwamũkĩra thani yake ya irio, kamacini gaka gakarenga ciringi 5 kuma akaunti-inĩ. Macukuru maingĩ marĩa makoragwo na programu ĩno rĩ, aciari marĩhagio kuma nginya ciringi 70 kana nginya ciringi 100 o wiki, no ithuĩ tũrarĩhia ciringi 5 tu per day nĩgetha mwana ahote kũrĩa. Ithuĩ ta thirikari twĩ hamwe na national government tũrarĩha ciringi 25 nake mũciari akarĩha ciringi 5 na wafadhili arĩa angĩ rĩ magagĩtũteithia na ciringi icio 15 tondũ o thani ya irio nĩ ciringi 45. Ona arutwo arĩa matarĩhĩirwo matiratigwo na thutha, ĩndĩ aciari nĩ maraikara magĩtũmagĩrwo ndũmĩrĩri nguhĩ ya kũmaririkania marĩhĩre ciana ciao. Nobody will be denied food because they don't have that 5 shillings. We are working directly with our head teachers to just identify specific needy cases. Everybody who was to tap has tapped and eaten. And as I was standing here, there are even those learners who never even paid for this food and they have been served right away as I was standing here. Nĩ mũbango ũhĩmbĩirio na gĩkĩro kĩnene nĩ aciari kuona thukuru-inĩ wa Olympic ũrĩa wĩna ciana makĩria ya 5,000, arutwo makĩria ya 4,700 nĩ meyandĩkithĩtie gũkĩringithanio na mũbango wa hau kabere wa thukuru ũyũ kũrĩa aciari mararĩhaga ciringi 25 harĩ o thani ya irio na no arutwo 1,000 tu marahotaga kũrĩha. Itĩna-inĩ rĩa kerĩ kũrĩa mũbango ũyũ ũkũrugũrio, arutwo 190 nĩ mekũgunĩka mathukuru-inĩ 160 na itĩna-inĩ rĩa gatatũ rĩa rugũrio, arutwo 250 nĩ megũkorwo makĩheo irio mathukuru-inĩ 235. And then the third phase, macukuru mothe ciana ciothe iria ciothe ciĩ public school na iria twĩtagwo upbeat schools iria cikoragwo informal cia kũrĩogwo informal settlements. Koguo program ĩno ĩrathiĩ wega na by the time tũreka third phase nĩ tũgakorwo twete ciana ciothe cia Nairobi cikarĩa cukuru. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Olympic na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo marauga nĩ monete ũgarũrũku mũnene kuma mũbango ũyũ ũrugũrio kuona kũrĩ na bũthi wa irio thukuru-inĩ, ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩria arutwo na magathoma matarĩ na ng'aragu. At the moment 95% or 96% of the children come to school every day. So it's a good program and it is my plea to the parents to keep subscribing to this program. Ciana nĩ cianjĩtie gũcoka cukuru, attendance ĩgakorwo igũrũ, na mwana attend cukuru akahota kũrĩkia mũthenya mũgima cukuru tondũ wakoraga mwana nĩ okire cukuru nĩguo no gwakinya thaa 7 rĩ agathiĩ na ndaracoka, no rĩu nĩ ũrakora attendance ĩcutĩte by more than 80%. Mũbango ũyũ wa thirikari ya kaunti ya Nairobi wa DISHI na kaunti wĩrĩgĩrĩirwo kũhũnia makiri ma arutwo o mũthenya na nĩguo kũhatũra aciari mũrigo mũritũ wa kũhũnia arutwo rĩrĩa marĩ thukuru. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno ya Olympic ũkiuga nĩ wambĩrĩirie kuona matunda ma mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru wa Olympic gũkũ nĩ Kĩbĩra kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.